Rĩu rĩ, Warubonjo rĩ, Warubonjo. Alphonse. Warubonjo rĩ, na Chege rĩ, na Karuku rĩ, mena cira ũraremwo ũrĩa ũkũ approachwo. Gĩtũmi? You see, kũrarĩ na kaũndũ kwao rũgongo. Yes. Nĩ andũ a kũrĩa kwa Stacy Merere-inĩ. Yes. Merere. Merere. Kũrĩa Mathĩra. Nĩ a rũgongo rũu. Nĩ kũrakĩrĩ kaũndũ mũciĩ. Na bamĩrĩ ĩragĩcokanĩrĩ. Ĩracokanĩrĩra. Ĩracokanĩrĩra. Nĩ ũrĩa gũikara andũ nĩ moranirwo mũno. Twaranangĩrie. Yes. Rĩu kũragĩũkwo wega biũ. He ũmwe wao wĩtagwo Nathan nĩ akwandĩkĩtwo ndereba. Ndereba, ehe. Yes. Ya mũnene. Aragĩũka na LX 570. Ũcio nĩ mũtambo mũmata mũno. Yes. Na ngari ĩyo ndĩrĩ raithi. Yeah, ĩho atwarithagia ya white pure. Yes. Na agĩũka nayo. Na oka rĩ, jeci ya rũgongo rĩ, nĩ mũng'ang'anagĩra mũno mamĩhu. Mamĩhutie. Mamĩhutie na mahure. Reke tũhutie nyamũ ici ngari cia atongoria. Akamera ũndũ ũrĩa mũngĩka mũnene nĩ kũmĩthambia nja. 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 Ti thĩinĩ. Ndwĩ thĩinĩ ĩna ivory interior. Ivory nĩ hakuhĩ white. Is near cream. Yes. Na ĩna velvet seats. Iria wokire nacio. Mama we rĩ, wa Nathan rĩ, nĩwe okagĩra kamũne macabia kamũra atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũmaigĩre harĩa mangĩmĩthambe. Mangĩmĩthambĩria. Yes. Ũguo matingĩtĩkĩrio mahutie thĩinĩ. Hapana. No nyamũ mathambirie nja. Hapana. Arakĩneo mũrĩnga. Atwara harĩa thutha wa itangi hakuhĩ na ngĩti. Kũhura kũhura. Maikaranga ũguo rĩ, Warubonjo rĩ, arauga atĩrĩrĩ, "Ĩ, atĩrĩrĩ Karuku, ndĩraigua harĩa nyamũ nĩ yarenga. Nyamũ? Na nĩ hĩndĩ rĩu mokĩte arĩa mamĩhũthagĩra. Ĩ, kamũcema rĩ, ngwĩciria athĩnji nĩ manyuire. Nĩ magateng'eririe. Athĩnji nĩ matambĩrĩirie karĩrĩ. Kageni. Iyo. Karuku rĩu tũgũcoka twĩke atĩa? Rĩu nĩ haritũha kidogo. Warubonjo arauga atĩ ithuĩ tũtirĩ na mũtoka ya haha. Na nyamũ ĩgĩragwo harĩa ũguo haha wa buranji. Ithuĩ nĩ tũtwaraga nyamũ ici. Ona we nĩ nyonaga ũkĩhokerwo ngari ĩno nĩ Nathani. Ndũ ũngĩtũguthũkia ho rĩ, tuoe ona okorwo nĩ nyanja ici Igĩrĩ. Igĩrĩ. Nyanja igĩrĩ maũndũ nĩ megũikara wega. Tũkiuga tũcoke rĩ, gatanarenga rĩ, andũ matikamenye ũhoro rĩ. Matikamenye ũhoro ũcio. Yes. Marambica ngari ĩno rĩ, we. Twa nyamũ twara we. Marukonjo. Yes. Marukonjo rauga atĩrĩrĩ, ithiĩ mũmũcubaithie ndakaume handũ harĩkũ. Ndakaume hau. Tondũ haha no kũringa mũrĩmo ndagĩka ithano. Ithano cia gũco. Cia gũcoka. Yes. Mareka ũndũ ũrĩkũ? Mareka ũndũ ũcio. Yes. Makuma rĩu na mũtambo. Wega biũ. Arubonjo tiwe ũgĩtwara. Rĩu nĩandĩkĩtwo kwa municipal Nyahururu. Oh, arutaga kwa mũthubarĩ. Nĩ atwaraga turupa ya mũnene. Yes. Ndigaria. Nĩ kĩno gekũrũga. Nyarũga mũno we. Ĩyo kũhutia hanini ũguo. Kahora nawe. Na ndũkamĩkũrũrithie mĩtare. Baragerio kahoro. Na rĩu Warũbũnjũ nake rĩ, nĩ ararũaga na yakua erĩ Karuku tondũ nĩ marenda kũhingũra icicio. Hingũragwo icicio. Mũtitiga inyuĩ. Ayũ. Mũreciria nĩ pikabu ya iria. Maragĩkinya. Mũgema ti wa bura njara he he. Nĩ aya. Tarĩ ithuĩ. Ĩka atĩrĩrĩ. Na ihenya nyanja ici. Igĩrĩ. Yes. Kũrĩ ũndũ kũrĩa waumĩra wanarua. Na ihenya na ihenya na ithuĩ twetereirwo. Mara gũka na ihenya ũguo nyanja gũikio. Ona tiga gũtinda mbuti tũtiũĩ ũrĩa ihingũragwo. Ikia ita cia thutha. Tondũ no karuku wĩ handũ harĩkũ? No karuku wĩ thutha. Yes. Ikia hau. Aya, we gacwanga ingĩra itũthiĩ. Warũbũnjũ nĩwe kĩgonyi. Yes. Naigua maikĩrio rĩu nyanja gĩtĩ gĩa kĩ? Gĩa thutha. Haha mũndũ aingĩragia magũrũ nĩho cirekire atĩa? Nĩho iraigirwo. Yes. Na karuku nĩwe ũgũcirora e hau thutha. Exactly. Karuku rerwo nyitĩrĩra. Tũkinye kĩ? Tũkinye mũciĩ. Mũciĩ. Mathiĩte o ũguo rĩ. Ngari ĩrahana ta yagũtha mũtaro bu. Ndũĩ suspension yao ĩyo ti njũru. Ĩragũtha mũtaro bu. Mũracia naguo rĩ. Ithuĩ ndũĩ ũrĩa ũbihĩvaga wĩ mũtũngi-inĩ ũhanaga kamũtũngi ka gas ga 13 kg. Kaimbĩte. Kaimbĩte hi. Ũragambia ngunĩko bu. Ngunĩko ĩrombũka. Mũnyamũ ũrahũrire ngari ng'ima. Nginya marambire kũhura icicio na thĩinĩ nĩgetha mo. Marambire kũhura. Nĩkĩ gwathiĩ? Kamũkuire nduthũki. Kamũkuire nduthũki. Maragĩkinya marera Nethani ũrĩa gũthire. Nethani rĩ ũũi. Rĩu no mwĩrire mũthi na ngari. Tiga rĩu gũbutithio na kũnjohithia nĩ mwanjohithia. Ngai ĩno nĩ ya mũthikabu aragũrirwo nĩ athũngũ marokĩte diocese. Makiuga atĩrĩ, mũriũ horera. Mũriũ Ũkũhorera ũguo. Reke twarie tũrĩ ta athuri. Makiuga nĩtũkwamba tũmenye ũrĩa mũthikabu ũcio ekũheo ũhoro ũyũ tondũ andũ aya a gĩthomo rĩ matioyaga ndeto ũrĩa tuoya. Tuoyaga. Nĩkuona rĩu gwĩciria tondũ ithuĩ akwaga gũtũiguĩra tũkũmũtũmĩra atumia na athuri erĩ. Atumia nĩ ega nĩ marikagĩra na makenyerekia. Atarĩrio kahora erwo anyite ũrĩa gũthire. Erwo kĩrĩa kĩraitĩkire Ngai nĩ tithiki nĩ ndathimi. Mũthikabu atarĩrio kahora. Understand. Arĩa tũkwamũra magathiĩ kũu rĩ mũkamba mũrute history-inĩ ya mũratina. Ũmera indo iria imĩthondekete nyingĩ nĩ cia mũgũnda. Na no indo iria akĩhoyagĩra acirika ake. Na mũkĩmwĩre mũtuthũko ũcio ndũrarĩ mũbange. Karuku arauga atĩrĩrĩ, nyonya tũgĩthiaga kuona mũtikabu tũngĩmũkuĩra gabae nakene. Hello bebe. Nĩũrona Karuku jande kũnyuĩra kĩng'ang'a-inĩ ena thĩinĩ angĩgũthahia igĩrĩ rĩ. Na tondũ no mũgĩkũyũ ta ithuĩ rĩ. Nĩ mũthuri mũgĩkũyũ. Ũru no kũmũtwarĩra harĩa acirika. Nawe Suleimani nĩ ũkirire mũno. Ndiramaigua tuthũkĩire gũtũ gwakwa. Marĩa ina pandemonium. Tondũ maraugire ngari ya mbetoro mũthikabu. Oria ciũria. Atũmĩrwo delegation. Erwo kwĩ delegation ĩkĩ? He delegation ĩ thutha. Ĩ thutha. Ĩgũka na ũhoro. Yes. Ũrathiĩ na ũkĩhũrĩra ngari-inĩ. Mũthikabu na ngari yake auga nĩ njerũ. Njerũ LX 570. Aragũrirwo nĩ athũngũ kuma kũrĩa Scotland. Yes. Akĩrathimwo na mũcema. Aratumia marauga atĩrĩ, kamwaita ĩigana atĩa? Tareke thiĩ njigue. Gũkũ ena mũndũ no kũrĩo. Hĩ, ngari ya mũthikabu. No yes. Rĩu rĩ wa Karo rĩ wa Karo wa kũrĩa Samba rĩ nĩ arũgamĩtie rage kidogo kũrĩa ihoero. Nĩkĩ? Ĩci nĩ mararĩ na thoko ya gwĩkĩra sandĩ ndirica. Sandĩ nĩ makĩte no ĩkwama haha ndirica. Gũkũ ciana ithomagĩra. No ndĩngĩkĩgũrwo plaster ĩtekĩrĩtwo kĩ? No nginya yambe ĩkĩrwo ndirica. Yes. Na ndirica ici rĩ andũ maringĩrĩrio ngathikũ ici andũ nĩ maritũhagĩrwo nĩ kwandĩkwo ndirica. Nĩ ndirica nacio rĩu cigĩkĩragwo matirica manene. Yes. Ita iria cia tene tũnini. Andũ meragwo tũkwandĩka ndirica cigana wa mangĩ. Nĩ ngakana kĩrĩa ngona mbai mũtige kũnyandĩka ndirica. Nĩ wandĩkwo nĩ waingĩra mabuku-inĩ. Yes. Na ĩyo nĩ rekondi ya diocese. No cio rĩu nĩ thirĩ. Yes. Ũkaigua wa Mose ũwe ũkwenda tũkwandĩke cigana. Niĩ ndaugire mũnyandĩke o mĩhuko ĩtatũ ya thimiti. Na thĩrĩngĩ ya kũiriga haha hageraga rebi. Kũrĩ angĩ nao moragio makagĩrania arĩa angĩ. Wa kaunti tũkwandĩke ndicia cigana twĩna wa Macaria na Wacikũ twandĩke ĩmwe tũnyitanĩre. Wacikũ rĩ, we watũmwo nũ? Ndwaria haku. Rĩu wa Karo rĩ akĩrĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩgongona kĩu. Kĩu. Na nĩ arega gũcererwo nĩ ciana cingĩmwĩta tata. Nĩ family rĩ, harĩ tata wanyu, every family setting he tata wanyu favorite ũrĩa mũgĩkorwo mwĩrio no mũhaka mwĩke atĩa? Mũmũgenere. Mũmũgenere. And people are very selective na kaũndũ kau rĩ tiende kanjia na gatigũthira. Nĩ kaũndũ gatũire kuo kuma tene. Ũngĩthiĩ gĩcagi rĩ ndũkua matata mothe na mamiguo mũnini no ritũ kĩ? No ritũ ũiganaine. Gwĩ kũmuona ũhĩtũkaga literally ũmageithagia makuona. Very true. Yes. He kũrĩa ũthiaga na ũkahũmũkanga. Ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ ũtathiĩte kuo. Yes. Rĩu he mbogi ĩragĩũkĩte ĩ. Magĩthiĩ kwao gĩcagi kĩrĩra-inĩ marauga mahĩtũkire tata wao wa Karo. Na makĩmũhĩtũkĩra nake nĩ macokaga makamũtigĩra wondo. Wondondo. Yes. Matithiaga kuo moko matheri. Auntie na tũkũhĩtũkĩire oro ũguo ĩ. Twakiuga tondũ you are our favorite auntie, tũgũtigĩra at least ka shopping ũguo twathiĩ mũciĩ kũrĩa gĩcagi kwĩna kaũndũ. Oh, okay, mũtigweterera tũruge. Na nĩ ndĩ ndahagĩra njahi. Njahi nĩ gũikaranga. Njahi nĩ irĩaga mũririko. No gũkima ngũkima. Kaigua rĩu ihĩe. Ikimwo. And it's not even a good accompaniment of alcoholism. Na nĩ mbogi yake. Oh, nĩ mbogi ya gĩkombe. Yes. Marakĩmũtigia kĩrĩa maramũtigia na aramethirĩria Jane kĩ? Jane Masses. Jane Masses. Rĩu indo cia thathaũrwo rĩ nĩ agĩtigĩrwo. Akiga ici ha, ici ha, ici ha. Ũrakinya rĩu mũthenya wa thoko ya ndicia cia kĩ? Cia caci. Cia Sunday. Yes. Arakiuga tondũ he maguta ma tharandi arareheirwo. Na ndarĩ kanyamũ rĩ. Na nĩ maingĩ rĩ. Nĩ mĩcuba ta ĩtandatũ rĩ. Ekuoya ĩrĩ atware kũrĩa ihoero mendio kĩ? Mũnara. Mũnara. Manĩrĩrwo thoko. Na arathiĩ na arakĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Waburaji. Yes. Waburaji rĩu nĩwe mwendia wa mũnara. Nĩwe mwendia wa mũnara na gĩturwa kĩu nĩanyitĩire kuma 1998. Kana nĩ aregire that position ĩtuĩke democratic. Nĩguo gĩthurano ĩyo position ndĩthuranagĩrwo. It's no longer elective. Yes. Na tondũ nake rĩu guka nĩ aneanĩte kĩenyũ kĩa mũgũnda gwakwo kanitha-rĩ, andũ nĩ maremagwo kũmũhũra. Ũcio ndangĩehereka gĩtĩ-inĩ. Yes. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona bamĩrĩ cia mũthuri ũcio tiga ũyũ rĩ, acio angĩ nĩ marũgamire kĩ? Kanitha. Rĩu mũgĩkĩmũingata mũthuri ũcio gũtuĩke rĩu harĩa arĩ, ona kanitha wĩ ũgĩũkama. Rĩu akoragwo ha. Yes. Nĩ akwamĩire hau gatĩ-inĩ kau. Yes. Ithe wa Francis rĩu ta wa Furaji. Nĩwe wa Furaji. No rĩtwa rĩake nĩ Nikodemu. Nikodemu nĩwe wanagĩrĩra kĩ? Wanagĩrĩra manĩrĩra na kwendia indo. Yes. Na nĩ akinyĩte handũ rĩu nginya ta rĩu okorwo nĩ mũtu aranĩrĩra rĩ, nĩgetha amenye nĩ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ athiaga ndirica-inĩ. Nĩ mũkũrũ. Nĩ mũraneo mũtu ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa Kabagara. Gaka nĩko mũraigua na wa Kĩlũmba. Nĩ ngũrĩrwo. Aragĩkinya rĩu harĩ indo cia waka. Cia waka. Yes. Arakĩruta thara rĩrĩa mĩcuba-inĩ. Nĩ ngũrĩrwo maguta ma thararĩ maya ona tondũ wa thomi nĩ marĩa metagwo olive oil. Olive oil. Nĩ ngũrĩrwo rĩa mbere. Olive oil no nĩ njega nĩ theragia higo na ĩgacoka ĩgakue kĩndũ gĩtagwo digestion. Ona ndagĩtarĩ nĩ arathana andũ mahũthĩre maya. Na megoro nĩkĩo matonekaga rũgongo rũrũ. Nĩ ngũrĩrwo maguta rita rĩa mbere. Aya mũthuri ũmwe amwĩra atĩrĩrĩ, Nikodemu. Oi. Nikodemu. Iga thĩ. Agĩthĩra tiga thĩ nĩkĩ? Nĩ ngũrĩrwo maguta mau. Iga thĩ we. Ũka. Aramũgucia. Aramũgucia. Nĩkĩ nawe na tuĩke ũhihoero? Ũrehire maũndũ maingĩ mũno. Ĩyo nĩ njohi. Aya. Atĩ njohi. Nĩ njohi. Njohi. Ĩ we nĩ tharari we. Aca. Ĩno nĩ tharari ya goro. Aca. Itakĩndo na njohi teno gũkũ. Ndikinyaga gũkũ nĩ ya ngoro. Ĩrĩkũ? Rĩu ũrĩa aratongoria kanitha kũria. Nikodemu ndiũ nĩkĩ tũikarire hau mũno. Ndagĩka ĩmwe nĩ rinda he kaũndũ tũratheria. Oria mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ. Kĩmanyi. Oi. Ũguo ndĩrerwo nĩ ma. Tareke njĩkĩre mawanu. Ũngĩona yandĩkwo Scotland. Nyamũ nĩ njohi. Nyamũ ciothe ciandĩkĩtwo Scotch rĩ. Ĩyo nĩyo maihaga kũu. Akiuga Ũrĩa tũkwamba kũrũgamia wendia wa indo cia wakano. Gwĩcirio nake ndarathereirwo wega. Wakano nĩ ũkuma harĩa nja kidogo. Mwanĩrie na wa Miriam wa LCC thoko cia Shikasu na ngĩra anake arĩ mangĩoya indo ici cia wakano ciambe igwo harĩa nja. Nĩamba gũcamunwo gĩikaro kĩa nja. Yes. Mũtungatĩri rĩ, kwarĩka rĩ, magĩthiĩ fest na Miriam wa LCC rĩ, marakĩũria mũtungatĩri, mũtungatĩri arauga atĩrĩrĩ, ai, ĩno akĩrĩ njohi, ĩno akĩrĩ whisky. Ĩno nĩ whisky. Woi! Rĩu no andũ arĩa mararũgama na wakaro marauga atĩrĩrĩ, ona mũtungatĩri rĩ, aramĩmenyire atĩa? Ndanathoma, aroire augĩte nĩ ndũ? Nĩ njohi. Bas. Wakaro rĩ, na mũtungatĩri ndũmekĩre. Gĩkabu gĩkĩ? Wakaro ndoĩ ndarĩ amĩhĩnda. No mũtungatĩri aronire ũũ arauga ha. Nyamũ nĩyo. Kumbe makuco maratukanirie indo nginya ciao maranengera waka. Wakaro. Yes. Maramũnengera mũrigo ũrĩa ũtarĩ guo. Yes. Rĩu ona rĩu athuri a kanitha marauga atĩrĩrĩ. Rĩu othe mauga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ndamĩnyuaga rĩ. Itanakũrwo. Gũtirĩ maguta ma tharari mekĩragwo percentage. Kĩrĩa wakaro arehire gũkũ nĩ thiki. Nĩ ngũmĩmenya tondũ nĩ ndanyuaga itanakũrwo. Na ndĩrĩ raithi ĩno. Ĩno mũcuba ũmwe thakagĩra inyanya. Makamaka nyanya. Ona wakaro we mwene nĩ ndĩrekuo nake ndamĩũĩ. Wakaro mũtikamũture na marakara. Mũtumia ũcio nĩ mwĩ nginya nĩ arũgamirie ũcũrũ wa mũgagato. Nginya ũcũrũ wa mũgagato. Ndendaga kĩndũ kĩngĩkuĩria nginya mũhera wake. Wa kũgagata. Rĩu ndaeremera okire rĩrĩ. Nĩ twagĩkinya hau. Na mũtungatĩri tondũ nĩ agĩthiĩ rĩ. Tũranie kĩũria kĩngĩ. Ĩgũcoka ĩhirwo. Mũthuri arauga atĩrĩrĩ. Ena gũikio kĩoro. Na ngwĩciria niĩ no ndĩrutĩre. Ngamĩte. Bau arauma atĩa? Kĩũria kĩu nĩkĩo kĩratũmire. Nĩeneana. Ũthiĩte wega mũno wakoigi. Nginya haha wakinyĩra ũhoro wa kĩ? Thogora. Wa mbei. Nĩ wonekana we wĩna njĩra ya ũpromoti mehia. Wakaro nĩ aragĩcokeirio nyamũ kana? Wakaro ũcio erwo atĩrĩrĩ. Rĩu cuba ici igĩrĩ ũrarehete no ũgĩka atĩa? Ũgũcoka nacio. Auga ndingĩciĩthirima niĩ. Niĩ na maya makwa. Maya ndingĩcihutia. Na ngwamba gũthiĩ wĩnyerekie wa thikũ 40. Mũthuri wĩtagwo Ngobei. Augire Nĩngĩkuire wa karo akĩrwo cieherie kũndũ gũkũ tondũ tũtiendaga kĩ. Ũtiendaga maũndũ ta mau gũkũ. Weheria o kũrĩa ũrĩtwara. Gathuri kau rĩ, ũkiuga kũingĩrwo mũcemanio wa atumia na wa athuri rĩ, ũkĩrĩka makiuma rĩ, marakorire handũ mũcairi gakiuga he he. Nĩgetha Mũrara tũ handbag tũnini reception. Wĩra wao no harĩa kanini kuga "Oh." Gacoka gaikaikara akerora. Akerora ũguo. Acoka ũkora nĩona mũndũ ũĩ makanjia gũchati. Ũkona mwana atĩrĩrĩ, mtu anaimba sahii ana bo. Kamwona, ni mgani? Warudisha tu huyo MC alikuwa Getoero, alikuwa na vibe. Huyu amepea sahii ana bo. Natupeleki na rieng. Lakini nikuulize, wewe umeshiba? Hiyo ketara. Huyo ketara ni mchoyo. Tekeaje mtu kuku moja na wedding si yake. Na mavitu baridi. Vitu baridi kwanza, alafu machungwa hata si tamu. Alafu baada ya kuwa lakini mwenye alifanya hiyo bride makeup pia, Si ameban. Ameban. Ma analyst. Mabagia na negatives. Yes. Aikara huko na matex na makiana 3. Eish. Ule mother yuko pale ni nani? Nasikia ni anti ya bwana harusi. Hey, si unaweza fikiria ni yeye anaolewa. Ako all over. Ako all over. Ona vile sasa ameshidilia kiengei. Kutoka kwa kiengei sasa ndio yuko karango. Si anasumbua getoero. Au ni Shags Mundo. Tuko baikaraga ukaigwa kage. Ka message. Sijui ama mimi naona vibaya ama huku saidia kina dem familia yao wote ni walevi. Ana kama anko zake. Anko zao. Wewe kwanza huyu ameongea on behalf of Moherega. Karibu angukie hiyo kitanda wanapeana. Angeilalia mbele hata ya wenyewe. Alafu kuna nguo zinafanana. Hata I think huyu kijana ndio aliwashoneshea. Wasilete shame. Sasa huyo nani mmekaa naye hapo? Nasikia ni baba mdogo wa bride. Eish, lazima angetaki too long kwa socks. Seriously. Imagine nimekaa naye hapa, ananiambia ati ananikrashia. Kale kilo. Ew. Wewe ongea tu hivyo, mimi naenda ushago leo. Mimi na Marika Gatundu. Kaivninka kwa wapi? Nasikia iko na huku Juja. Ish. Ni venue walikosa. Mali kana iraha 3. Enyewe. Cs. Better na BFF. BFF. Enyewe watu change. Watu change kama huu ni kama ameoa. Kaunda. Yani kama ametulia pale na suti the whole day bila kuwaka na hajadedi. Ogopa pingu za ndoa. No, we have to talk in your wedding. Yes. Na ndũngĩtwatha ũrĩa tũkwaria. Yakora atĩrĩrĩ, kwanza madem ai maragia mũno na tũthimũ. Huyu anti yake naye ndio anaimbishanga ngoma zote. Na nasikia alidivorcingi husband yake vile alifutwa. Ndiye anaimbanga hapo kirekwa gishae. Sijui mwana ndekwenda itheru. Na alitupanga hazi yake. Alafu kwa church ndiye aliombesha. Ni aliombesha. Sasa hizo ni gani? Kwanza tumewekewa ngoma zetu hapo, anasema kurudishiwa sijui John Jagi. Sasa tu DJ ameweka mapiano na ma afrobeat. Anakuja kudai hapo ati sijui ma John Jagi sijui ngoma za shosho. No, we will talk. And you'll do nothing. Nothing. No, the ladies especially, they will talk. I'm a bridesmaid. I think theme haingekuwa same na wote. Hiyo nguo si ya kila body. Message. Najua unaongelea yule dem ako side ya left wa pili. Si ndio? Huyu angeshona watu jumpsuit mara moja. Thaa ikũmi na ĩmwe na 28. Oka hivi nĩguo ũigua makundaga rĩu akaheo andũ a kũma manage tondũ nĩ marĩ ka dark history ka mũhikani. Brayo. Itabidi umemanage wale. Mimi msinikataze kuingia na Kamal kwa chali yangu. Na niambia nini nyinyi? Tini is the invitation only. Hebu uliza kama anajua shi. Hata muite polisi. Muite karao, siaso speedy sijui na DCI. Siendi. Huo dem kwani ni yeye wa kwanza kufanyiwa wedding? Mnakubalia watu wa ushago huko alafu sisi hatuwezi vaa hivi alafu mtu ambie hatuingii. Nĩ tũracoka.